Arũgamĩrĩri a cukuru wa mũthingi wa Ngecha Limuru nĩ marehete hamwe aciari, andũ a wendi mwega na arutwo nĩguo gũcokanĩrĩria kĩgĩna gĩa kũmahotithia gwaka rũgĩri rwa cukuru wao. Nĩtũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ thirikari nĩ twĩkĩire maũndũ, nĩ twakĩire irathi, nĩ twĩna science lab ĩrĩa tũrakĩirwo harĩa, na twĩna computer lab. Na rĩu twarora tũkona atĩ indo ici ciothe ona thirikari ĩtũhete harĩ o handũ tũrakinya tũkona nĩ tũtigĩtwo na thutha tondũ indo icio tũhetwo citirĩ na security. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya aciari cukuru-inĩ ũyũ James Ndung'u, marenda kũgitĩra mĩako na indo iria iheanĩtwo nĩ thirikari na kũhe cukuru ũyũ ũthiũ mwerũ. Twarĩkia gwaka rũthingo nĩ tũgwĩkĩra cabros gũkũ nĩgetha tũgĩe na compound njega. As you can see, compound itũ ti njega, na hĩndĩ ĩrĩa kurĩte nĩ tũkoragwo na ihinda iritũ mũno ta ciana ona ta arimũ. Ũkoraga na itũra nĩ twĩragwo nĩ ithuĩ tũhakaga rami itũ gĩko. Rĩu nĩ tũrabanga atĩ twarĩkia gwaka rũthingo nĩ tũgwĩkĩra cabros na twĩkĩre kĩhingo kĩega nĩgetha ona ciana citũ citigae kũigua ciĩ inferior, tondũ twĩragwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ waka rũthingo rũthiaga na maũndũ matatũ: hena security, hena beautification na hena privacy. Nĩ rĩtana rĩiyũkĩtio nĩ aciari makĩenda honge cia gĩthomo na andũ a wendi mwega kũingĩrĩra nĩguo kũgitĩra arutwo arĩa mathomagĩra cukuru-inĩ ũyũ, kuona ikĩro cia mathomo nĩ ciambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene na arutwo aya nĩ marabatara kũgĩa na rĩera rĩega rĩa gĩthomo marĩ cukuru. Nĩ tũkoretwo na ũici wĩkĩkĩte kwa ihinda, ũkona tũgoka rĩmwe tũgakora nĩ kũraiyirwo ngengere, nĩ kũraiyirwo ibati. Rĩu tũkona na tũngĩtua gwĩka development na maana gũkũ rĩ, tũtingĩhota nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩ exposed. Rĩu maroria arutwo arĩa manathomera cukuru ũyũ gũcokia maitho thutha na kũnyitanĩra nĩguo makinyanĩrie tabarĩra ĩno na cukuru ũyũ ũhuanane na marĩa mangĩ marĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Bila security hizo vitu naweza rudi kutoka rikizo alafu unapata ziko. Kwa hivyo ni muhimu sana kuweka protection, na tumeona visa ambavyo watu wanaingia kwa uwanja, watu wanaiba, wanakimbia, wanapita kwa uwanja. Kwa hivyo security ya wanafunzi ni muhimu pia. Kwa hivyo kuchunga mali ya serikali, mali ya wanafunzi na vitu ambazo tumewekeza kwa shule ni muhimu. Tuweke fence ndio watoto hakikisha watoto wako salama wakati wako shule, na tukitoka shule tunahakikisha tukirudi vitu zote tuliacha ziko sawa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngecha Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.